Karibu sana mwiroreri thini wa Kikuyu Star TV. Goko tugikiugaga ni kwa njata ya rurere. Rure mwiroreri wa Kikuyu Star TV ri Kenya aingĩ thutha wa cira wa mundu ugwitwo Dishon Miruge na Pastor Elizabeth uria agikorwo akiuragira kwa Pastor Dishon. Kenya aingĩ ni magikorwo na ciuria nyingi muno thutha wa gwikio ati Pastor Dishon agikorwo agigikio thini na thutha ucio agikorwo agikirekererio na gugituika ati ndakiri na mahitia. No riu ndeto eno ri nĩgĩtambũrũkĩtio wega nĩ mũndũ ũgwĩtwo Simon Mwangi Mũthiora harĩa agĩtarĩirie wega ta wega harĩa page-inĩ yake ya Facebook ũrĩa maũndũ magĩkorwo magĩthiĩ na mbere ina gwĩtuĩka atĩ Pastor Elizabeth nĩ agĩkorwo akĩyũraga. Ũndũ wa mbere agĩkiugĩte atĩrĩrĩ atĩ mbica cia CCTV nĩ ciagĩteithirie mũno mũndũ ũgwĩtwo Pastor Dishon kuona atĩ nĩ ciakĩonanirie wega atĩ ye akĩrĩ petrol station-inĩ kahinda karĩa Pastor Elizabeth agĩkorwo akĩyũraga. Oho rĩ nĩ agĩkiugĩte atĩrĩrĩ ati ona mundu ugwitwo Pastor Dishon akihonokire cierera kuona ati Pastor Elizabeth ni agikoretwo agibangite gwikorwo akimuhe irio cia thumu iria ni mucere wa nyama ya nguku iria agikoretwo agikirite thumu kuringana na riboti iria yagikorwo ikirekererio ni government chemist. Oho ri Simon Muthiora ni agithiete na mbere na agaitarĩria ati Pastor Elizabeth kwahota gwituika ati akiri na depression kuringana na statement iria yagikorwo ikiandikithio ni mwanake wake haria agĩkiugire atĩrĩrĩ atĩ Pastor Elizabeth akĩrĩ na mathire maingĩ mũno kũrĩa mwena-inĩ wa Naikuru marĩa agĩkoretwo akĩremete kũrĩha ma mũigana wa ciringi mirioni 1.2. Oho rĩ mũndũ ũgwĩtwo Simon Muthiora rĩ nĩagĩthiĩte na mbere na agĩkiuga atĩ mũgarũ no ũrĩa cira wa Jeff agĩkorwo ũgĩtwarithio harĩa DJ Faso atakĩhotire gũgĩkorwo agĩtarĩria mathaa make nginya rĩrĩa Jeff agĩkorwo akĩyũraga. Mũndũ ũgwĩtwo Dishon Miruge nĩakĩhotire gũgĩkorwo account mathaa make o wega nginya agĩkĩonania atĩ uma wa ndeto tie wagĩkorwo agĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa Pastor Elizabeth. Koguo rĩ akĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩagĩkorwo gĩgĩkĩonania atĩ mũndũ ũgwĩtwo Pastor Dishon ndagĩkorwo agĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa Pastor Elizabeth, ona kuona atĩ Pastor Dishon agĩkorwo akĩhonoka cierera gũgĩkorwo agĩkĩũragwo nĩ Pastor Elizabeth, kuona atĩ Pastor Elizabeth kwahota gwĩtuĩka atĩ akĩendaga agĩkorwo akimuhe irio cia thumu Pastor Dishon agikue nake Pastor Elizabeth agikorwo akiyuraga. Iyo ni riboti iria ikirekereirio ni Simon Mwangi Mũthiora haria page-inĩ yake ya Facebook. Kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV tutire na ũhoro ũngĩ wa gũgĩkorwo tukiongerera no gũkũririkania atĩ we utagĩkoretwo ũkĩsubscribe nĩ wega ũgĩkorwo ũgĩkogwo ngina kahinda kangĩ rĩ gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV.